Ona thengia wa wagagu uria ukoretwo mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa gũthingitha gwa thoko ya maguta kũrũmĩrĩra mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika, Israel na Iran, Minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi augĩte bũrũri wa Kenya ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũhahũka. There are a number of countries, especially in Africa, which have run out of petroleum products. And even in those countries where there is still some quantities of these products, there are endless queues of vehicles. And yet in Kenya, we have not had any incident of a stockout since the crisis began. Wandayi arauga kĩrĩa gĩtirĩrĩire bũrũri wa Kenya nĩ ngirimiti ĩrĩa thirikari yekanĩrĩire ya ũgũri wa maguta, akiuga umithio wayo nĩguo ũraguna bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. The government to government petroleum products supply framework has proved itself to be robust, to be watertight, and to be able to withstand any kind of shock. As we speak, we have enough stocks of all the petroleum products and gas and LPG to last us for the many days that are coming. And we have lined up deliveries in the short term up to end of April. No na kũrĩ ũguo Wandayi arauga thirikari nĩ ĩrarutithania wĩra na anyiti itemi matiganĩte wendia-inĩ wa maguta nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ndũrekora hatĩka-inĩ ya kwaga maguta. These oil marketing companies working closely with their nominating international oil companies have helped us to ensure that we have got adequate supply of petroleum products. And we don't foresee the situation changing. On the matter of pricing, that will be dealt with by EPRA appropriately and at appropriate time. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere na gwĩkĩra mawatho na mĩtaratara ya kũmateithĩrĩria gwĩtiria ihuhũkanio iria ingĩmatũnga nĩ ũndũ wa wagi wa maguta angĩkorwo tharĩkĩra cia bũrũri wa Amerika, Iran nĩ ikwĩhĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gũtirĩ wa Njihia.